Kiumia kimwe thutha wa thirikari kurunguria mutaratara wa internship rungu rwa tabarĩra ya waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ, kĩoneki kĩnene kĩarĩ kũruta mweke kũrĩ makĩria ma mbeũ njĩthĩ 5,000 arĩa mathomeire kothi itiganĩte cia moko kũnora mathomo mao na kũgĩa na ũmenyo makĩria wĩgiĩ kothi ciao, noguo kũmahe mweke mwega wa kwĩgwatĩra mawĩra mega thutha wa kũrĩkĩrĩria mũtaratara ũyũ. Icera ritũ tabarĩra-inĩ ya waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ ya Kikuyu na Limuru tũrakora mbeũ njĩthĩ aya mahanaga turu hĩndĩ ya mahanda, makĩgeria kũhũthĩra mweke ũyũ kũrutithia mathomo mao wĩra, kuona ingĩ nĩ marĩkĩtie gũtũmwo na gũthukĩrwo mawĩra ngũrani thĩinĩ wa ceceni itiganĩte cia waki wa nyũmba ici guothe bũrũri-inĩ. Mostly tukoragwo ofici-inĩ tũgĩcora, tũgĩka all those maũndũ computer-inĩ, no gũkorwo site-inĩ no nĩ ĩrahotithia kuona uria maundu mekikaga, the practical part of it, the uria ihiga rinyitanagio na riria ringi, uria kora mirugamaga. Internship ni kundeithia muno gukuria career yakwa, ni undu kiria turathoma thukuru ni hindi tureka into practice na interact na andu different field-ini, ni ratuteithia muno ku expand our minds na ku gain new experiences iria iratuteithia go forge our path into a professional career. Riu ni ndirahota kuruta wira uria ndathomeire, tondu rimwe ni uthia site wita civil engineer no mundu arenda gugutua mundu wa moko kana gukuhuthira uria we ekuhota. Kuma acori a nyũmba, engineer, ataaramu a mĩbango, mafundi a thitima na maĩ, agũcinĩrĩra hamwe na angĩ nĩ imwe cia kothi iria mbeũ njĩthĩ aya mathukĩirwo thutha wa kũithomera, na rĩu marĩ na mweke wa kũnora ũũgĩ ũyũ, kuona marĩ na mweke wa kwamũkĩra ũũgĩ makĩria kuma kũrĩ arũgamĩrĩri ao tabarĩra-inĩ ici arĩa marĩ na ũmenyo wa mĩaka mĩingĩ, na ũguo kũmahotithia kũmenyana na kũnyitana na ataaramu arĩa mangĩmateithia gũkũra mũtũrĩre-inĩ. The opportunity nĩ gũhe a platform ya go step into the next part ya career yakwa, na niguo hote gũtuĩka a good architect and also a good employee. Twina engineers angi, mundu wina for example our resident engineer ena experience ya over ta miaka 15, koguo ni rona ucio ni mundu angihota guguteithia gukura gi profession, koguo ugakena tondu site imwe citiri ona engineer, koguo wathie ho ri ndu kuhota kuria kiuria kana kuria kiuria mundu akona tora munyarara. Kuri amwe ya mbeũ njĩthĩ aya ta Dominic Kĩhũngi ũrĩa ũrĩ na mathomo ma gũtuĩka engineer, mweke ũyũ ũkĩte ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, kuona araikarĩte mwaka ũmwe atarĩ na mweke ta ũyũ na kana wĩra thutha wa kũrĩkĩrĩria mathomo make, no rĩu arĩ na mwĩhoko wa maũndũ kũgacĩrĩra mũtũrĩre-inĩ kumana na ũmenyo na ũrata ũrĩa gũthondeka arĩ internship ĩno. Mũiria nyone internship ĩno nĩ ndakoretwo graduate no ndirarĩ mũciĩ hakuhĩ mĩeri 6 mũiria nyonete opportunity ĩno, koguo ti kũhũthũ, koguo nĩ ũgakenera wĩ opportunity ĩno, nokorwo nĩ ya 1 year, tũgacokia ngatho tondũ nĩ ũkũhota gũtũngana na andũ mũkagũthithania ciongo. Thengia wa kũgĩa na mweke wa gũkũria mathomo mao, tabarĩra ĩno ĩhotete kũng'ethanĩra nginya na thĩna wa wagi wa mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ, kuona kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe ũrĩa mbeũ njĩthĩ aya megũkorwo tabarĩra-inĩ ici nĩ marĩamũkĩraga mũcara kuma kũrĩ thirikari, ũndũ ũrĩa aingĩ matũngĩrĩtie ta gũkorwo kũmanyitĩrĩra na njĩra nene mũtũrĩre-inĩ. Tanoka ndarĩ volunteer ofici-inĩ ya social development ya Deia, na gũkorwo haha nĩ a very huge step career-inĩ yakwa, tondũ rĩu nĩ ndathiĩ to the next level, kũndeithia rĩu ku upgrade my skills na ku gain valuable experience ĩrĩa ĩkũndwara rĩu to the next step of my professional career. Tabarĩra ĩno ya Kikuyu ĩrongoreirio kũrĩkĩrĩra gwĩkinyĩria mũthia wa mwaka ũyũ, rĩrĩa Limuru ĩtanyĩtwo kũrĩkĩrĩra gwĩkinyĩra mweri wa gatano mwaka ũyũ. Thengia wa kũruta mĩeke ya mawĩra na kũhingũra mataũni marĩa marigicĩirie kũrĩa tabarĩra ĩno ĩkoretwo ĩgĩtabanio, tabarĩra ĩno rĩu ĩtuĩkĩte mweke mwega kũrĩ makĩria ma mbeũ njĩthĩ 5,000 arĩa magĩte mweke wa kũnora mathomo mao kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno, arĩ itemi-inĩ rĩa kũmahe mweke mwega wa kwĩgwatĩra mawĩra wona marĩkĩrĩria mathomo maya. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Mwaura Wagunya.